Icigĩrĩra-inĩ nyingĩ cia kaunti ya Marsabit, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩragũtũnga ya ũingĩ wa maratathi ma mĩnyore marĩa mekĩrĩirwo mũkana. Tiga gũthũkia marĩa matũrigicĩirie, mĩnyore na maratathi marĩa maihũrĩte gũkũ marerĩkana nĩmo maracangĩra harĩ ikuũ cia mahiũ marĩa magĩte gĩa kũrĩa nĩ ũndũ wa riũa inene. Box mimi naenda kwa maduka, naomba box au nanunua, nalisha na hii ng'ombe. Na hao wanyama wengine, mbuzi zimeisha yote, ngamia zimeisha yote, hatuna namna yoyote. Kĩrĩa kĩragucĩrĩria ng'ombe ici kũrĩa maratathi nĩ kũhinyĩrĩrĩka na kwaga ũteithio wa bata mwĩrĩ-inĩ ũrĩa umanaga na mahuti na maĩ. When these plastic bags are carried by wind, they might end up in the grazing fields, and these would pose more threat to the animals and wildlife. Ni kama wanaanza kuzitafuna makaratasi yale ya nylon ambazo zimetapakaa kila mahali. Mifugo wakipata hawa wanatafuna, na wakikula inaenda kuganda kule ndani ya matumbo. Maabitha a rũhonge rwa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie maugĩte mbara ya kũrũa na mĩnyore ĩraritũhio nĩ honge na kambuni iria itarĩ iratiga kũhũthĩra mĩnyore ikĩendia indo iria ithondekaga. Japo njia mbadala ambayo ni mwafaka pia haujaletwa na makampuni ambayo yangefaa kutupatia njia mbadala. Aikari a Marsabit maroria thirikari ĩkĩrĩre kũheana ũteithio wa mahiũ o ta ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra kũheana irio kũrĩ andũ, kuona mahiũ nĩmo ũtonga wao. Serikali na project yote watusaidie na chakula ya binadamu na ya wanyama. Wanyama kwanza iko hali ile mbaya kabisa hata kuliko binadamu. Binadamu unaanza kupata msaada kidogo kidogo ya chakula, lakini wanyama hakuna msaada hata kidogo wamepata.